Rũcinĩ rwa ũmũthĩ thaa 3:30 barabara-inĩ nene ya Thika gũthiĩ Kenol nĩho mũtino ũyũ ũhanĩkire nja ya mocarĩ ya Montezuma mwena wa Kabati. Mocarĩ-inĩ ĩno nĩ kũgĩaga na mũhatĩkano mũnene rĩrĩa andũ marathiĩ kũgĩra mĩĩrĩ ya andũ ao. Andũ maigaga ngari mũkĩra-inĩ ũcio ũngĩ wa barabara na gũkĩrania magũrũ na ũguo noguo kũhanĩkire ũmũthĩ. Atumia acio erĩ arĩa kũratuĩka nĩ a nyina ũmwe magũthirwo nĩ rori na ũmwe akua hau hau, ũcio ũngĩ agĩtwarwo thibitarĩ-inĩ ena nguraro njũru. Ndereba ũyũ wa rori nĩwe uma na mahĩtia tondũ ngari cikũrũgamĩte haha wega atumia acio nĩ gũkĩra magũkĩraga barabara erwo a slow down lakini hakusikia yeye mpaka amerudiwa mpaka mkono asimame, lakini sasa ametoka na nguvu kama ameingia sasa. Dereva hawa maadhi walikuwa shamaliza kuvuka barabara akakuja kama amewabonda. Nĩ harĩ na thĩna tondũ ona rĩrĩa yakagwo haha nĩ twarĩragĩra Ngai tũkamũria yoka haha hagakorwo hena thĩna tondũ hatirĩ kĩwanja kĩrĩa kĩagĩrĩire na nĩ hokĩte hagoka tũmathĩna ta tũtũ na rĩu ndagĩka-inĩ ici haha ningĩ erĩ mokĩte kũiyĩra mũndũ. Nĩ tũrakĩhoya Ngai atũiguĩre tha na atũririkane na nĩgetha atwehererie nduma ĩno ya mũcukani tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩũru ũgĩũka kũrora gũka kũiyĩra mũndũ ũgakora ningĩ mũndũ wanyu ningĩ nĩ akua. Nĩ hekĩrĩtwo cuma cia kũgirĩrĩria andũ gũkĩrania barabara-inĩ ĩno no igĩcoka kũgũthwo na kweherio nĩ andũ matoĩkaine. Aikari mwena rĩu marenda hekĩrwo ndaraca ya igũrũ ũndũ ũrĩa andũ matarehĩtĩkanaga na ngari. Agĩe na ũhoro ũcio wa gũthondekera andũ parking nene nene na agĩe na ũhoro ũcio kũngĩhotekeka mũno athondekere andũ bara bridge ya gũkĩra mwena ũrĩa ũngĩ. Koguo ingĩũria thirikari kana ene mocarĩ ĩno nĩ wega makorwo na ihinda rĩa gwĩkĩra bridge handũ haha tondũ handũ haha nĩ hakuhĩrĩirie andũ aingĩ mũno mekĩre bridge kana mekĩre bump na kũrĩa thutha kana na harĩa ũguo nĩgetha gũkorwo na ũhoro wa gũsave mĩoyo. Ingĩhoya thirikari ĩkĩre foot bridge haha Montezuma nĩgetha andũ arĩa maroka kũruta andũ ao makagaga gũka kũruta andũ arĩa makuĩte nao magacoka magakua magaingĩrio oro mocarĩ ĩno. Mwĩrĩ wa mũtigairĩ nĩ ũtwarirwo mocarĩ-inĩ ya General Kago Thika rĩrĩ rori ĩrĩa ĩkuruhanirio mũtino-inĩ ũyũ ĩgĩtwarwo ceceni-inĩ ya borithi ya Samuru Gĩtuto Gatanga. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV, njĩtagwo Wanjeri wa Kariũki.